we will be at Tononoka to speak for our people, the problems that are facing our people. Uteti wegie BBI guthie na mbere gwakiriria mathaa manini tu mbere ya mucemanio wa kumiaririria gutafanio kaunti-ini ya Mombatha muthenya wa rucio. Kaunti ya Murang'a kwandikithio ta kaunti iria ciekete wega hari woyani wa arutwo kirathi gia form 1 riri mihang'o ino yaniriirwo gukinyio muthia ni thirikari umuthi. Duka itanyihiire 100 cia wendia wa ndawa kuhingwo thiini wa kaunti ya Nakuru thutha wa mungururi uria ukoretwo gitafanio wa duka iria itarumireire mawatho na mitaratara. Andu ni magwaga uguo na tubatie twerekerwo barabara. Na muingi wa mwena wa Soweto kuria wikirirwo daraca thutha wa gukorwo makihuthira njira ya reri gukira guthie Githurai undu uria ni ugwati hari muturire wao.